Nĩ mũgũnda ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ mũingĩ wa mwena ũyũ na arĩa marauga kwa ihinda rĩa mĩaka 5 maĩ marĩa marĩraga kuma thingo-inĩ cia ndemu ĩno ya mũgũnda ũyũ makoretwo makiunĩra mĩgũnda-inĩ yao na kũmĩtiga ĩihũire mĩtaro mĩriku. Mweri-inĩ wa gathathano wa mwaka ũyũ igoti rĩa Nakuru nĩ rĩakorirwo rĩgĩathana kũrũgamio kwa ũhũthĩri wa ndemu ĩno na gwathana maĩ marekererio kuma ndemu-inĩ ĩno na njĩra ya ũbacĩrĩri. No ĩndĩ ene mũgũnda ũyũ makoretwo makĩhũthĩra ndemu ĩno gũkũ mĩgũnda ya Aikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũkangio nĩ maĩ maya. Thĩinĩ ngĩkũigũra rungu ciothe nĩguo ihana. Ngĩthama rungu ĩno nĩ maĩ, ngĩthiĩ ĩno nĩ ũndũ wa maĩ. Na rĩu ona rĩu nĩ ndihotaga gũtinda ngĩgana. Niĩ ngĩtwara indo thoko niho ndageraga. No kuma mwaka wa 2014 mũhĩndĩ damu yake ĩgĩthiĩ kĩbunje gĩũke gĩthũkia mabarabara gĩthũkia mĩgũnda. Tarĩu nĩ mũgũnda wakwa ũganĩtio maita mana. Rĩu nĩ ndarĩmaga no rĩu ndihotete kũrĩma ĩka ta 5 nĩ ciũrĩte tondũ mũgũnda ũcio nĩ watwĩkire nĩ warahire maĩ maingĩ mũno na maĩ macio mokaga o hĩndĩ na gũtirĩ hĩndĩ matokaga. Ũmũthĩ mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ na ũrĩa ũgũtanyĩtwo kũhanĩka mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ũringire ihiga thutha wa gĩkundi kĩa aikari a matuura marĩa marigicĩirie kũhinga barabara ya kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ magĩteta kwaga kũmenyithio ciĩgiĩ mũcemanio ũyũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tweka mũcemanio rĩ mũhĩndĩ nĩ atũmire andũ ake kũrĩa gũkũ gwitũ moke mone damage ĩrĩa yekirwo. Ũmũthĩ kũroka atĩa gũtuĩke mũcemanio wetwo ndo kuma kũraihu moke gũkũ kwa mahũa thĩinĩ handũ ha we oke kũrĩa damage ĩkagwo eke mũcemanio na andũ akũu. No thirikari yaga kwĩrutanĩria mĩaka ĩngĩ gũka ĩrĩ niĩ mũgũnda wakwa ndũkorwo wĩ mũgũnda. Mũhĩndĩ aninĩte wothe akanina wothe biũ. Nĩ ikinya Aikari magwetete ta wagarari wa watho wa igoti kuona thikũ iria ene mũgũnda ũyũ mahetwo cia kũruta maĩ ndemu-inĩ ĩno nĩ hĩtũku. Kaĩ watho wa igoti ndũngĩhũthĩka na mũthenya ũrĩa twarĩ na ndithi harĩa kĩanda twaugire atĩrĩrĩ agoka o harĩa tũikare gĩikaro twĩke mũcemanio wa raia yothe. Rĩu aikari aya nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kũmatiganĩria harĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao makiuga maraikana na hahũ ya kũhobanĩrio nĩ mũtino wa munĩko wa ndemu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.